Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kururia TV na Kikuyu Vibes gakunyitogeni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ndirakurire wa Das Bayan wakorana nani ujoere guko na ujire ni kuka chonjo kama jonjo na ndagika ino rina timu yothe ya MC Kajim show na aria hihi maragi coordinate show ino yothe no ndagika ino tuko tukiraniria na tukimenya hihi ri makihana atie kana makiri chonjo kama jonjo. Uhoro waku Kajim? Ni ndĩ mwega muno. Thank you so much for coming to Das Bayan. Mwena wa Kiambu Road. Thank you. Yes. Ndakena gukuona na timu yaku yothe haha. Yes. Na ngwici no introduce timu yaku o kumagweta tumaritwa. All right. Ni njitagwo Kajim. I'm the host wa gibindi giki gitagwo The Kajim Show. And of course with my lovely wife. She's here. Ono uraturiha no munene witu na twina director witu etagwo James Roche. Twina another creative director kijana pale iko hapa anaitwa DC wa Muranga. Twina ugi we haria he's shy tagwo Mutha young Mutha anake guku. We have Festus, twina Kelly, twina Bruce. Iyo yothe just to mention but a few the team area yothe tukoragwo nayo guku na nginya Alice Kinjo wote tuko na wao hapa aria maratuteithia nigetha gibindi giki gikorwo nikiarugama niguo. Yes. Duka Jimri muthenya wa kiumia mundu gwitwo Reverend Ben yakuheire matamu ma comedy. How was the feeling gukorwo ati no wanegirwo matamu macio muthenya wa kiumia? Hena mundu nginyita tondu ya kwikuringika. I want to take this opportunity to ndona chance ya kumshokeria ngatho since muthenya wa Sunday to thank Reverend Ben nigukihe the mantle ya comedy na it is not kaundu kanini ni uhora munene muno tondu ona mundu gwitikira kuga riu ni ndakinyia wira wako hau riu nake uyu athie na mbere ni wona nginya kanitha nyingi muno cikirwirira uhoro ucio wa gukorwo ati mundu ni akinyire kiwango fulani na ndarenda kuneana maybe the mantle but I want to take this opportunity and to thank Reverend Ben ni kuhe the mantle. The feeling was so emotional tondu ona diamionete na njira nene uguo na tukiririkana kuria twanjirie nake and how the journey has been. We're talking about 10 years ago and we thank God so much na nikiorona na ithuĩ tutirakoma tondu kuingira kiratu kia muthuri ucio it is not an easy task. Muthuri ucio ni muthuri ukoretwo thiini wa comedy industry for a very long time na ageka maundu manene muno so niona ndirakinya even 20-30%. So the shoe is so big, it's so huge. That's why Rona digihota gwika wira ucio ru de waika. That's why I have this big team here to help me to achieve that dream. Yes. Muthenya ucio no waririre muno na andu nginya makiuria kana nigo uriraga nyumba hindi ria maundu magithuka na twire atiriri nikiga tumire uite maithori macio mothe. Maithori gutire mundu banga guita maithori but ndude hau kwasa de haria mbere ndaririkanie maundu maria mothe tugereire na Pastor Ben na ngirora nani ngiuga atiriri no dauma gicagi ndoka Nairobi ugakora ati wina andu ta othe na maraguthikiriria. It is not an easy thing. Andu nginya guthikiriria andu gukorwo ati sometimes you don't know who you are until some things happen atukamenya nginya you are role model to so many young people. And I felt that ugo Pastor Ben and muthigi ucio wa guthie na mbere na comedy hena andu ingi in the near future, in the next 2-3 years to come, hena andu ndĩrenda kuigua makiuga through Kajim Show ni ndacokire thukuru, through Kajim Show ngoragwo TV-inĩ, through Kajim Show ngoragwo radio-inĩ, through Kajim Show ngoragwo billboard-inĩ, through Kajim Show ndi brand ambassador wa kambuni fulani. That is ucio nĩguo mũrigo ũrĩa ndĩnaguo wa my generation. Because everyone by the way around this generation araiga generation ino nĩ thuku, generation ino matire rokofe matire but gutire mundu urarugama kuga atiriri what are we going to do to rectify gutiga gutinda blame game ya generation because eventually if we don't rectify this, I have a son agikora ru maundu no uguo ri onake agakorwo akiuga uhoro ucio wa generation. Therefore nikio ndina murigo munene uguo wa ku make sure in my time heldo dekire na to impact so many lives. Yes. Mundu witwa Pastor Ben ni akuritie andu aingi muno na mundu witwa Papasi na hawe na muthe ndegenye na angi aingi no kiuria ki andu mareyuragia thiini wa meciria mao niki kiratumire agucagure we? Kiu ni kiuria kiritu muno. Gwiciria comedy is diverse.
na ũngĩrora mwĩkĩre wa comedy wa Papasi tiguo wakwa, mwĩkĩre wa comedy wa Ndegenye niĩ ndirĩ ndehaka ona even one day. Papasi nake rĩ, mwĩkĩre wake wa comedy nĩ wonaga skiti-inĩ ciake, it is different. Aneire niĩ tondũ I'm doing stand up comedy ĩrĩa twanjirie nake Kingei live, nĩwanyita, ĩrĩa twekaga rĩu nake. Koguo I think also pia ngwĩciria ndiũĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga rĩngĩ mũndũ aneo, but also I think also the growth ĩrĩa ngwĩciria angĩkoretwo nao onake nĩ agĩkĩonete na akaigua rĩngĩ comedy it is more safer, ngwĩciria nani. Yes. Another question ni kana nĩ gũkorwo hihi engage akina Papasi na akina Ndegenye arĩa hihi mwakorwo mũkĩrũgamio nao mũthenya wa Kiumia? What happened is show ĩno tũreka rĩ, our director no akwĩre show ĩno tũreka nĩ stand up comedy. Stand up comedy nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ aya othe ũrona haha rĩ, tio kona Friday magĩperform, their auditions. Naona na ũrĩa twekaga comedy 5 years ago tiguo thaa ici rĩu ĩrekwo, they are new breed of talents. Na wanyita, koguo ona Papasi nĩ megũka, Ndegenye nĩ megũka, but you come to the auditions then rĩu kumania na hau tũgakũhe show. No rĩu kũrĩ nĩ manjĩrie nĩ megũka because they will come, manjĩrie nĩ megũka na nĩ megũ support the vision na moka tũrute wĩra hamwe. That is my joy. Yes. Idea ya show yako MC Kajim show yothe yomanire nako? The Kajim show yaumire na gũkorwo atĩ there is a very big gap. No wĩyũrie na ũnjĩtĩkĩrie kuga ciana ici ciothe ciarĩ kũ all that time. These are people who have talents but they don't know where to showcase their talents. No anyita matirĩ na following ĩyo nene terĩa ndĩ nayo kana we wĩ nayo, atĩ nĩgetha rĩu kanyamũ maigĩrĩra harĩa social media rĩ nĩgekuonekana. Aingĩ ao nginya mena social media, wakora mena following ĩmwe wĩna 3, ĩmwe wĩna 10, ĩmwe andũ acio othe rĩ ngĩyũria atĩrĩrĩ makaumĩrĩra kũ? That's why ũngĩrora ta rĩu show ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkuona show ĩyo. That's why ũgũkora they are new talents, ona ti talent nyingĩ ũrĩa waciona, no anyita ngĩigua ndĩna mũrigo ũcio. And by the way this is phase 1 ya gũkorwo atĩ andũ aya nĩ nda develop a team. Twauma haha the vision is so big, tũgũkorwo rĩu ningĩ tũkiuma haha tũthiĩ matũũra-inĩ, tũthiĩ per consistency, tũthiĩ makaunti-inĩ tũgĩethaga those talent. And I thank God so much for the reception ĩrĩa ndĩronire being the first show, na andũ nĩ maraihũrire gũkũ horo ĩno ya mbere na nĩ wakĩonire nginya notable names nĩ magĩũkire. So it shows that by God's grace show ĩno he handũ ĩrathiĩ na mũndũ ũcio ũtarĩ wona chance ũcio nĩwe ndĩna bata nake. Ona we ũranjĩndorera na wĩna talent, come here on Tuesday, we are here every day on Tuesday. Jojo atukora haha mũthenya wa mũthĩ, and luckily atukora tũgĩka auditions. Nĩ nĩ kwĩ andũ maigana nĩ vipindi rĩ na nini wa thank God woka mwatukora mwena Kikuyu vibe, mwatukora twĩ haha tũgĩka auditions. So you can see we want to give these guys a chance for them to showcase what they have. And the other thing is it is not only comedy. Ha twĩna andũ marathekania, twĩna andũ mareka poetry, twĩna aini, twĩna andũ mareka gũtangatha, twĩna andũ a voice over, twĩna all sources of talents because we want to give a good cocktail of talents. Yes. Airoshidi kana kuri undu ngenda kuga especially ku the upcoming now the comedians na iheo cio thire cikire hadi ungenda kumera ate? Ingimera kaundu simple muno. Talent ni God given. What you have need igeka undu ko reduce. If anything I can only make it better or increase it kurigana na ugi uria hetwo nani ni Ngai. Riu kindu kia mbere ni mundu ndakemene. Every journey has a beginning. And every beginnings zote ufanana. He andu manjagia iguru, he andu manjagia gatagati, he aria manjagia thi, he aria makorwo mathikiriirwo biu. No muhaka riu manjie ko uproot. Kwĩrehe iguru. Riu ni talent dire favorite sons, dire favorite daughters. I have favorite acts. Igiona mundu ni ara perform uria kwagĩrĩire, you deserve the stage. Riu it's all upon them to do their very best, to bring their best content. Alafu na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũrehe gĩbindi kĩ fresh. Yes. Kajim, ndĩrenda ũkorwo ũkĩnyita andũ ũgeni thĩinĩ wa show next na ũkĩmera atĩrĩ arĩa marenda gũka auditions mangĩũka hana location? Very well. This is the Kajim show family. Every Tuesday nĩguo tukorwo na auditions. Every Tuesday from 10 a.m.
kinya thaa ici thaa ici nĩ hĩndĩ kũrũria waoka na nĩwona nĩ hĩndĩ twarĩkia thaa ici ũmũthĩ tuma na more than 40 people arĩa megũkĩte auditions. Imagine out of those 40 we will only take how many Rosh? Like 5 or 6. So you can imagine how stiff that competition is because we want to get the best. Andũ aya rĩ nĩ marĩrĩhaga, andũ arĩa maroka kuona nĩ mararĩha 500 shillings nigetha na ithuĩ tukahota gu support the talent. Mundu wothe ũkaingĩra stage gũtirĩ mũndũ ũrainũka moko matheri. We are trying our level best to make sure o mũndũ nĩ ainũka na kĩndũ mũciĩ nigetha to motivate these talents. You see there is a way that talent ikoragwo yoetwo. Ũiguaga mũndũ akiuga niĩ ndĩ mũini, ũkaigua mũndũ agĩkũria apart from kũina rĩ nĩ atĩ ũngĩ wĩkaga, as if it is not a career. This is a full time career. These are hapa kuna watu maroka mũthenya wa Tuesday na rĩngĩ rĩrĩa tũkamũhe show tokorwo rĩngĩ nĩ September until they better themselves, until we tuone the best from them. Koguo every Tuesday nĩguo tũrakorwo na auditions and every Friday tũrakorwo ha, gates are open from 6 p.m. na rĩu tondũ ya Friday yarĩ ya mbere, koguo rĩu ya mbere rĩ nĩ twa expectaga nĩgetha tuone ka mistake hau, ka mistake haha, ka mistake harĩa. Starting from this Friday, gates open from 6 p.m. The show start immediately at 7 all the way nginya harĩa Ngai egũtũkinyeria na kũrĩha no 500 Kenya shillings. By the way tũraigire ona gũtirĩ VIP na gũtirĩ ũhoro, kũrĩha ni only 500 shillings. Warĩha ũgoka haha na of course agĩkorwo rĩu wĩ hau na no ona platform ĩno na no wende tuki-advertise your product, reach us. Namba yakwa ya thimũ nĩ gũkorwo ngĩheana ĩrĩa ũngĩtũkinyĩra na watũkinyĩra tũkuona ũrĩa tũngĩka na nĩgetha tũhote gũkũria these talents. I cannot do it alone. We can only do this together. Thank you. Ekejereria Wambui kidogo. Yes. Wambui ukoretwo part nene ya growth ya mũndũ wĩtwo MC Kajim na ndiye ũngĩenda kuga atĩ ũhoro wa idea yake ya show ĩno na nginyagia ndagĩka ĩno ndĩrona nginyagia mũkĩrĩ onake nginyagia mathaa maya ũngĩenda kuga atĩ? Niĩ no kwenda kuga nĩ nyendete kũmũsupport in everything he does. Koguo rĩu nĩ kũmũsupport. I'll just be supporting him in everything he decides to do. I'll support him. Ndarora thutha wakwa rĩ ndĩraga female aingĩ mũno, ndĩrona gender ĩno ĩngĩ ya male, no nyende warĩrie the females arĩa me kũrĩa mena iheo. If you are a female out there, nĩ ngwenda gũkwarĩria ngwĩre there is a platform for you. Ĩno tũthondekete nĩ ũndũ waku nigetha wĩkũrie, you stand to be somewhere in the society. Tondũ rĩmwe twĩta females nĩ tũragĩra na kũu thĩ hanini na rĩmwe nĩ tondũ wa esteem issues, rĩmwe nĩ twagaga kwĩĩtĩkia, you know. But now we have this show where we don't judge. Tũtirĩ judge mũndũ. You come as you are and we take you as you are. Thank you mũno Kajim, tũcokie ngatho na tũgagĩcemania mũthenya wa Friday. Thank you. Kwambĩrĩria thaa 1. Gates will be opened from 6 p.m. na no wega kũheana namba ĩrĩa ũngĩ reach yakwa ya thimũ ni 0719 366 693 0719 366 693. Ũngĩhũrĩra nĩ ngũkũ direct harĩa tũrĩ na maũndũ macio mangĩ mothe, no ikorwo nginya wĩna kambuni yaku mĩrehe haha na weka ũguo ũgũkorwo support these young people. Na nĩ wega onawe mũna Kikuyu Vibes nĩ gũkorwo atĩ out of your busy schedule nĩ mwĩtĩkĩra gũka na nĩgetha mũ support these talents. Nĩ kũrĩ mũndũ kuonekana harĩa TV-inĩ tiguo na ndarĩ onekana rĩngĩ. Aya, thank you mũno mwĩroreri, tũgũkinya